Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mĩrango ya rendio yahota kũhingĩka gwa kahinda kũrĩ mũmemerekia wa Njoroge thutha wa thirikari ya William Ruto kũmũhe wĩra ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya gũthuthuria thinema Kenya Film Classification Board. Njogu agĩrĩire kũruta wĩra ũyũ kwa kahinda ka mĩaka 3 na mwaka mũhĩtũku Njogu wa Njoroge nĩ arakorirwo akĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge wa kũrĩa Njoro Naikuru agĩkorwo agĩtengemanio akĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩu tigiti wa kĩama kĩa UDA gĩake President William Ruto. Mũini Muigai wa Njoroge onake nĩ akorwo akĩheo gaturwa thirikari-inĩ ĩno ya William Ruto kuona hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ akorirwo akĩrũĩrĩra mũno kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri na Muigai aheo gaturwa ka memba bodi-inĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Njogu wa Njoroge. Mary Lincoln ũrĩa nĩ mũtumia wa kerĩ wa Njogu wa Njoroge kana twanaigua marĩ na ndũgũ ya wendo na Njogu wa Njoroge nĩ akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yatiga andũ mathamĩtie tũnua gũkũ aingĩ magĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra ũhotani ũyũ wa Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Na agĩkũngũĩra ũhotani wa Njogu wa Njoroge, Mary Lincoln akorwo akĩandĩka akiuga, "I will worship you in and out of season", tinda wega mwana witũ. Koguo nĩonekana atĩ nĩ arakenerera mũthuri wake akorwo akĩheo gaturwa thirikari-inĩ ĩno ya President William Ruto. No hau ha Mary Lincoln na Njogu wa Njoroge gũkorwo bado marĩ mũthuri na mũtumia nĩ ndeto ithiĩte na mbere kũmũrĩkwo, aingĩ makĩũrania kana no matũirainie thutha wa gĩcanjama korirwo gĩkĩ Mary Lincoln mwaka mũhĩtũku. Na gacanjama kangĩ gakorirwo gakĩhanĩka rĩrĩa Njogu akorirwo akĩheo gaturwa kau nĩ thirikari ya William Ruto nĩ ceceni ũrĩa arutagĩra wĩra wa Kameme nĩ ũkorirwo ũgĩkĩra post ya Njogu wa Njoroge magĩ congratulate Njogu, no thutha ũcio post ĩno yakorwo ĩgĩthario na fans nĩ makorirwo makĩũrania kana ũrĩa ũgĩkĩraga indo ici kũrĩa gwa social media Kameme nĩ aheirwo mũkana akorwo akĩrutũrũra that post, kuona Njogu arũagĩrĩra tigiti kana gaturwa gake ka mũmbunge na tigiti wa UDA na arĩ mwena wa UDA, na nĩ tũkĩũĩ ceceni ĩno yakĩrĩ mwena ũrĩkũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Make sure nĩ ũra subscribe na ũga turn on your notification nĩguo hĩndĩ ciothe twa post Gũkũ video. Nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.